theti na maria mothe mekika magatheti-ini riu mauneta mai mahituka ndaraca ucio ni uhoro guthira njitikiria riu tuingire ndereti-ini ya thuguri ya ng'ondu maundu ma mĩgũnda Kamau wa Kang'ethe ndangiaria maitherane mwiroreri utekumuteithĩrĩria na ciuria o ndumwe na mawoni kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488 o ndumwe na ya kawaru ningi ndingiaria ndeto cia mĩgũnda itari na mundu uciuĩ uciruĩire mundu ucitheranetie na nikio rucini rwega ndiramukira Fred Kahura mutongoria wa kabuni ya kwendia mĩgũnda itagwo Golden Dreams Land and Properties Limited makoragwo kuria Ruiru county ya Kiambu. Fred Kahura ti mugeni muciĩ uyu anoka no hindi iria okite ndokite na ngerenwa ndona oka nacio nigoda tumenye ngerenwa ici mahetwo ni cia kina ni kuga atia kijetekeria mwiroreri haria hothe uri tuingire thini wa umemerekia uyu murihire. My brother Fred Kahura geithika rucini na karibu sana Inoro TV. Thengi muno Kamau ndageithika rucini ro muthi na wambere tugacokeria Ngai ngatho tondu no utumaga mieke na mahinda ikorwo gikinyanira na mweke utuhetwo ni Ngai ni atukorwo tukihota gukorwo tukicenjia mundu acenjie muturire wake na tucenjie miturire ya aria hihi magituthiriukiirie na aria matwihokete tondu reke ngwire Kamau mundu wothe ndaga andu eri kana atatu aria mamucuthagiriria mena mwihoko ati ni magatuika mundu take koguo ni ngwira atiriri mundu wothe uratwirorera ndukaneire tondu ni kuri mundu urahoya kure position ini iyo uri nayo riri urahoya kure position ini ta ya Kamau koguo o handu kana o mundu ni akoragwo na society korwo mwihokete ne kamucuthiriria na uhoro wigie gucuthiriria uhoro wigie kwihokeka ri ucio ndubata deliverance aca ucio niwe wirutire wira no umenye ati one gutia andu na gutia indo cia andu na undu ucio niguo utumite company ya Golden Dreams Land and Properties Limited tukorwo twi hau twi mwekaini wa gatatu na tukiari kiukire twandire kia mbere na no twaragia nginya muthenya umwe tondu Kamau ri kiambiriria ri ni kiri fata no kirikiriro ri gi fata muno makiria tondu riria mwana aciarwo ri mwana ucio ni anachagwo na thogora munene muno no kurungara kwa mwana ucio ri ni ariria ambiriria arikia gukuruma riria ambia kurugama ri umunengeraga ki ahota gwitira nakio na nikio ngwamba kugeithia erori othe oro hamwe na aigithia othe a company ya Golden Dreams Land and Properties Limited rucino ro muthi nyambe ndimucokerie ngatho na ndimwire ati inyu muri afata muno makiria kuri nie na kuri company ya Golden Dreams tondu inyu ninyu mutumite tukorwo turi kiu turi muthenya wa muthi Ngai atwambiriirie na mugakinya hau mukinyete na njira nguhe muno Kahura tatwe karugano ka Golden Dreams karugendo gaka ka miaka 3 gukoretwo atia mwanjirie niki muhotete atia ni maundu mariku mucamanitie namo Thengi muno Kamau na nyambe ndikimarikane tuko kuri mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na niguo kihoya ona ukorwo kio namba itu ya thimu nigetha ukorwo ina kiuri giothe kana riendekithio riothe kana hihi uhoro wigie mugunda tondu muthenya muthi ngukuire kiondo kie mbemba-ini ni amu ndina report njega muno kuri we muigithia koguo oya namba eno ya thimu 0718 00 44 55 0718 00 44 55 kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tutikoro tu rugendo ruhuthu twambiriirie ikinya ria mbere kana wabici citu twacihingurire hindi ria covid gwekiritwo mihaka na riria gutamenyekaga hihi maumire gwa ukarigia atia riria Kamau wahutagia metha go kahurwo tondu wona ucio ngi ahutia ni akorwo hihi ahata gukorwo akirwara murimu wa covid koguo gatire ka undu raithi na gatire ka undu hihi ungiukira wiuge atiri ni ihinda riega muno ria kwambiri biacara no riri Kamau ona riria kwina ugwatire tocikiriaga niguo iria na mbugi ona kuri ugwati ni gikuyo woigire koguo ri kindu gigwitwo guoya niguo tweheririe na guoya niguo utumaga ukia ndigure mukionania hana njoroge horo igi ukia na thina guoya niguo uturagia ukia mucie no thina ni umagwo Kamau thina ni hindi iria utari na kindu wacemani na mundu ta Kahura wanjira ngwamura no imaga thina-ini kau riria ngari ikwamite barabara twacemani nawe wanjira jam startira no uma thina-ini uriku no hatuka thina-ini ucio no ukia ri ukia it is a program in your mind ukia ukoragwo meciria-ini maku na ukia muno ni uthingiririo ni kiugo gitagwo guoya koguo ithu tukiria gwitigira ate gutari atia tukiiga atiriri ona kuri uguo ri ni tukwambiriria Ngai atuhotithie
na nikio ndauga kana nikio njuga hindi ciothe ungikaiga Ngai mbere maundu-ini maku mau mange mothe kana inegene riri ngiri yothe ngeyoka akirihoragiria na kwa agithondeka maundu ona riria Kamau tondu ithu wira witu ni wagwatura ithakari twatura githaka tutamenya tukenderia u ucio wamba gwikira witikio thiini waku koguo ona Ngai ni aroraga witikio waku kinyite ha nema wanyita koguo tukiambiri thabari yo Kamau let me tell you na nigura gucokeria aigithio the ngatho up to date nitweretie makiria project 15 nginya hau tukinyite tondu twambiri na project tweregia ngirigana yetagwo Masinga Plains tukiuma hau tugithia Amani Gardens tugithia Amani Gardens phase 1 na phase 2 tugithia Faraja Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 turaigira Baraka Gardens irare kure mwana wa Githioko turauma Githioko tukiingira handu hetagwo mugunda twetaga Neema Gardens wina haria Kaewa tweregia ngirigana ya 30 tukuuma hau Kamau tuka tukiingira Shani Gardens na Shani Gardens turamihingura na irathira turuma ho turaingira Malindi tukiendi mugunda ho haria barabara-ini undu wothe na ndeto icio ciothe ndiraria ri ndiraciaria ndi no camba tondu ndiramenya ati gutire thiini wa project icio ciothe ngugweta Kamau cigukinya 10 na kindu gutire na iko ni kuri no twandikire thiini wa namba yanyu 22488 ni ndeto yo hagikorwo he mundu tari taito ndira tugitharagia maundu nona ndime master nigetha kiu ni kiuri kia mwana waku na ndugetigire ni undu Kamau tondu undu uria tweranire kuma kiambiriria ri uhoro kindu gitagwo wihokeku ri na niko ndakwira kwihokeka ni kuri kwihokeka na kwihokerwo kwihokwo ri nigetha wihokwo ri no nginya we wambe ukorwo wihokekete we mwene tondu Kamau ndungihota kuya ngiri wikire mwana uyu ugage ati riu ndebora tondu ngihota kuiya andu atatu tangihenia ndungihenia Ngai na ndungihenia ngoma ona gutuika ngoma niwe ithe wake wa mauru kana wa maheni uguo thini wa project ici 15 ni motete gucetu andu ingi muno yes and we thank God for that no nduke Kamau nikyo ndari uhoro igiriri haria ukunderu-ini rwe tumire na nigetha tukinya hau tukinyite muthenya umuthe ati muthenya umuthe twari uhoro wigie project ikore mwana wa Matu na muthenya umuthe twari project ikore mwana wa Malindi and ni njiraga atiriri muigithia ora hamwe na mwiroreri itumi iria citumite kambuni ya Golden Dream ikorwo ikihota kwirugama tondu wa njira mathina hii maria tugereire mathina maingi muno Kamau no riri uthio ri rimwe ndwendaga ndukanetikirie uthio wonekane ni uhotetwo tikuga Kamau ate gukoretwo kwinywe ngoro mathina haya Kamau igikuikaria thi nguhe uhoro nginya hau tukinyete ri riria mundu akuona uguo ri eciragia Kamau waroka wira rucio karoka ta mutugo no katagati-ini ka kuma haha waima haha thaa 3 ri nginya rucio kiroko ri heto maundu ri camania natuo tumwe turege kuhinga ona wetagwo Kamau niguo heto maundu tore ma kuhinga ona twetagwo kahura na twetagwo Golden Dream no riri ona njokeri aria turutaga no wira chairman CEO ona manaruti othe a wira tondu nio matumite kioneki giki kihota gukorwo gikinyanira Ngai tutongoretie mahindini mari mothe good na kioneki kiu no kirathi na mbere gukinyanira na ni ndona ni woka na ngereno tokaga nacio riria ringi na njira nguhe muno ngereno ici ciroiga atia na no nyere twa GN no eguhereirie ndona igitwa Golden Dreams menyite tuone menyite wega nigetha kamera emeoe ndrona yandikitwo ati the most trusted on timely title deed issuance voted Star Branch East Africa 2023-2024 moheyo nike kahura tanyita kigo kiu uhoro wigie title ri niguo ngoretwo tukihutia ri andu othe mugunda ni title neguo utari nayo ri githaka tigi yaku tugiuka tugigwa broti maguta igithira troka turuganirire title deed riu ri uma wiku uma niguo cio to uheani wa title takurira to uheani wa title timely on title deed insurance ugu ni kuga atiriri ati ihinda riria twakwirira ni ukuigwatira title ni turihingagia number 2 na nikio ndakwira karugendo gaka twambire koba mundu wothe agioka Golden Dream ri he andu metagwo he kindu gitagwo litmus paper tweka no wekire chemistry ni chemistry kana physics ni kemu ni litmus paper ri ni karatathi karia mundu ikagi uguo gaka define chemical ni iriku andu aria mambanirie hamwe na ithuĩ ri mokire me litmus paper ya kwenda kumenya Golden Dream ni ya andu acio
magithimira kuri mundu nginya umuthi uyu atura thimeire no ngumera atiriri tungigakinya hau nikyo ndagweta garugano na nikyo wega muno wa njuri karugano garia tuthiete ri riu Golden Dream ri ni handite na ure ndari muthenya umuthi ri mane mo maciaro tondu ndungiheo ngerenwa agikorwo koretwo ihenya-ini turonire ateng'eri itu tu hamwe magiteng'era ni kuri ahego gold akaheo bronze indo iria cikiheanagwo no riri celebration yukaga hindi iria mundu ucio tugete mundu ta Manyara o Manyara marikia gukorwo magicindana ona timu ya mubira ri ya guko bururi-ini kana ja ici cia international riria andu megucindana ri andu macambiki ri ni makoragwo makienda kugiriria timu iria mekwenda no riri uhotithio wa mĩgũnda ri tita uthaki wa mĩbira ucio niguo tiganu uhoro wigie kwendi mĩgũnda na gutinangia ri tita hihi guteng'era uyu ni undu ukoragwo wina ubaciriri na wendaga wigiririki integrity honesty na gukorwo ati uria wauga reke ngure Kamau people will judge you not because the suit that you have you are wearing today andu matingi gutuhota gukujaji na kirebe kiretio muthi andu magagutwira matua na rurimi rwaku na kuhingia kwa ciugo cia rurimi rwaku haya ndona ino ngina mwaheo ni andu megwitwo Association of Real Estate Stakeholders ino mwaheo ni tondu wa ukorwo muri thini wa association iyo tariria ciere ni gatharu tuthi undu ucio ungi the spokesman wa uri ni twanyitanire tukiuga ati gutiri hindi tugwitikira mundu uria wi hare ujihokete agate mbeca ringi kana agakorwo ari na guya ringi ni undu wa kindu gitagwo guaya kana kambuni kana mundu wahingurire ena itanya ria gukorwo akienda gutunya andu nukore guforwo na gutunywo okay mundu ucio akorwo amanyitanite cicieri tondu gufara ni guikara thi ukamba ko imagine uria ukumeka atia tukiuga atiriri Kamau cigana kahura ndari mumemerekia no ngiuga atiriri Kamau tanjira atiriri Brendan ri turi kompyuta kana kana ni ndiratongoragia andu na ndiramahea mishara ati njuke nyende guiganira position ya Brendan it is not possible again tondu uyu ni wira na tukiuga wira no nginya heo gitio na tukiuga atiri angikorwo we wi hau no rutaga wira uria wihokeirwo ni andu mbeca koguo no nginya nawe uhingie ciraniro cia andu acio tukiuga atiriri aria athirito itu tondu umenye ona kanitha mundu athia kuria kwenda no mundu atora na arata aria athirito yake Kamau ni uthirikire andu ingi muno no otheti arata neguo hamwe no me group ini yaku koguo ona ugicagura ri ni umenya kahora ingi muhuri atukinyanie mihaka hana ng'ana ingi muhuri atukinyanie mihaka hana no ni kuri mundu no ngihuri thaita na thenya cio tuku na kwire thimu iyo ni twitaga riri thirito ni tukwenda gutwarana andu a thirito imwe aria tu mararuta wira uria mwega na wira uria ugutuma mwisho wa horo tugakorwo tugikena ati thutha moko mutukoragio tiri Kamau aithu inyuere mwambiriirio niki kiatuma muconoke na ithu tukiuga na ngiria muhitwa ori andu kana aigithia a Golden Dream itakamaconorithia as much as I'm the spokesperson na ni ndigetekera mundu gutujoini agatuconorithia na tondu muri aingiri tambe uturirikania kwanyu ri tuguka atia tondu association ina andu aingi acio matirehire we ni woriheire namba cia thimu turirikania na uria tungikumukinyira tuko kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na njuge atiriri bwana Kamau tegera hau namba itu ya thimu ni 0718 00 44 55 0718 00 44 55 thini wa project yetu nacio muthenya wa muthiri na thini wa kiondo kiria ndoka nakio ri twina kure mwana wa matu na matu umuthi twina offer muthi tondu ni wahe kanya gaka matu offer yes na Malindi offer na offer ici kumako ni ngukwira namba njuge atiriri offer eno ri handu ha 280 umuthi ndirakuhe na 250 instead of 280,000 matu ayana gardens bro this tigarete ri I'll give you with 250,000 no heria thate ngiri thate no watuhe ndeheria ndahota kugota kiugo kuheana ngore njara irora-ini ta mubunge hindi ya basari ngiri 30 ndakwehereria we utwihokete nayo uratorera rucino rwo muthi na njuge atiri nawe ukugura cash ukweherie ingi ngiri 10 koguo instead of 250 kuri muguri wa cash ri tumuhera 240,000
no offer eno iralasti uliokuwa na beno 0718 00 44 55. Why Golden Dream in Matu? Project iria nyingi ndagweta ri cigokinya 10 ri twendetie Matu. Tondu o mundu nioi kana nioi haria aroraga tondu to kwendia tu Kamau ithuĩ ri ni turi undu wa mwanya na project ĩyo ĩ Matu ndagika 15 kuma Matu town tu hamwe. Number 2 mugunda ũyũ ri ni tuirigite tugatema barabara na mugunda ũyũ ni witu. Ũngĩhota kũmenya atĩa mugunda ũyũ ni witu ũkaga wabici tugakunengera title deed itu tugakunengera title deed itu ugeka search weka search tugakuhe mweke wa gukorwo we ukenda kumenya mugunda ucio ni wao tugakuhe mweke ugathie ground tondu Kamau mathina maria andu manona nikyo njokagira hahoro ringi ni kuaga kindu gitagwo due diligence. As much as I'm giving offer, I'm kuhiga maitho uke tuthuthurie twi hamwe na ciugo ici ni hinya muno ucigwe kundu kungi koguo ni ndakuhe rutha atiriri ati Matu Ayana Gardens tuere haria nikuo guku riu project iyo ri ndakuhe na 250 inclusive of title deed na gutire basi yako na director gutire ciringi yako kwandikirwo agreement gutire ciringi ingi kama uga mwetia na ngikorwo igika tio ciringi tiga 250 ri weri ona ni wina rutha na ndona kundu guku ni gwatiri mutune nduri uratwira size ino kiagi ni kigana te kia 240 kahura kiagi kuri muguru wa cash 240 ni 50 by 100 ndacokera ringi namba itu ya thimu ni 0718 00 44 55 to uguo Kamau kiagi kiri ithuĩ ni tukwirigiria mugunda koguo gutire tathikiriria thini wa project citu ciothe gutire mundu kuma na nja twikagira mihakeo niki nigetha angikorwo kwina na umeithio tigura mugunda umuthi twamba kugura tene na twakwirigira nigetha aikorwo he mundu twina kiuria nake ikiro gitagwo boundary dispute auge tene we utanamba guthie good tondu watwira ati title ni registered registered wa ukahura Golden Dream tikaho Fred kahura acha registered Golden Dreams Land and Properties Limited na udoyo kana ogira gutumenya muno makeria ri onthikiraga andu magithie thini wa mitandao itu andu he kindu citagwo review ukorora andu maugaga atia iguru rigi Golden Dream no nyita Kamau andu aria turenderia ri thini tuge thini wa TikTok tondu thiku ici endre igwira okira Brenda ni akuhingura ga TikTok ri andu thini wa TikTok itu twitaga Golden Dreams Land and Properties Limited igira hau wone comment cia andu marauga ati iguru rigi kuria tumatwaraga na iguru rigi kuria tumendagiria tuma hau Kamau ri tukigira kuria mwana wa Malindi no mutigeti kindu Malindi that is Kilifi County ni uhoro munene muno na nyambe njokerie aigithio the ngatho aria mathiete thini wa mugunda ucio ica ikuhi na no njire andu maigire thini wa either YouTube itu ya Golden Dream kana thini wa Facebook ya Golden Dream maigue testimonial andu me mugunda tondu kire gitumaga andu magwitikie ni amatuke litmus paper mona maguthire makurehera andu miriri tondu ni no ne mone kwiyaririria gukira we wonete koguo ndagika 25 nginya ndagika 30 kuma Malindi town ukomeire barabara kana wikarire barabara ya Malindi Lamu highway utanakinya town ya mbere ego marereni ri mita 800 utanakinya ri guko gwaku kwa muthori he barabara einukagia speaker wa ihinda riri ariwe ni former governor wa Kilifi County ogwetwo Amason Kingi emuinukagia kwa mucii barabara ine no ri ithuĩ mugunda witũ komeire bara ĩyo na nĩkuo gũkũ no menye ũndũ wa mwanya ũcio nĩ mũndũ wakĩte ũrĩa nĩ mũndũ wakĩte na iria nĩ mbembe arakũria na umenye already thini wa mugunda ũyũ ta igua ũndũ wa mwanya andũ nĩ mambĩtie gwaka nyũmba ĩyo ti maigĩrĩra nyũmba ĩyo nĩ ithuĩ twakĩte hau no andu ni masora graphics iyo no ngikana thie wage nyumba icio ndirakuonia umenye tikuo ungikana thie wage uguo kana bicere turona ukore tiguo umenye tikuo kutikwa Golden mugunda ni tuirigite Kamau no muthi ona kundi na special offer kia ya 50 by 100 ri twendagia ngirigana ya 20 twi hamwe kia ya 50 by 100 twendagia ngirigana ya 20 no muthi today's offer ni turakwenderia 100,000 inclusive of title deed ogo ne kugatia gutiri ciringi ngiona yothe tugagwetia nigeta tuthie tugathie tariki 13 ario ne weekend ino egi kogu urabatara gutuhurira thimo 0718 00 44 55
0718 00 44 55. Good, thank you muno mwiroreri witu nguririkania ati uyu ni umemerekia murihire studio tuna Fred Kahura MD wa Golden Dreams Land and Properties Limited tukiuraria ciuria ciigie thuguri ya migunda na no akigwa mena migunda maredia kuria matu oduma na kuria marindi na guothe kwina offer. Kahura reke nguri kiuria kirauma kwi mwiroreri uragwa ni agurite mugunda no ndanagura na inywe no ndari ona title deed areyuria atiri kai kugia title ari undu muritu atia niki giki na inyu ni ona nginya muraheo kiheo haha ni undu wa gukorwo ati title cia nyumu cineanaga on time riu aroria process kana mutaratara wa kugia na title deed kari undu muritu atia kana guthiaga atia kaundu horogie kugia title deed ri no reke yambe aboe na beno nigetha hau ndagutariria ri ugatara thiko kana ugure gukwira horogie title ugakora kana nigu kana tigu 0718 00 44 55 0718 00 44 55 Malindi girigana rimwe inclusive of title deed matu girimagana mere ma mirongo na kuri muguri wa cash no kuri muguri wa installment girimagana mere ma mirongo 5 handu ha girimagana mere instead of 280,000 kamau horo wigi kuigwatira mugunda ri na fure mugunda niki mugunda ni title na nikyo thini wa advert sheet tuga shamba ni title na nikyo tuga gatiriri kuigwatira title deed ri gotire menyonyo meikana maundu maingi ni haria hihi ando marituhagia okay nigo kire process undu wa mbere abo menyo ragura na Golden Dream nea mugunda ucio marakonderia wiku kinya kuo abo yake kindu gitagwo due diligence ithe twagura mugunda ri kirungu nero twikaga nigetha uhoro wigie timely okay kana niki kingituma tuheo ngerenwa ya ukorwo ati niturahena title ihinda riria rikinyanirie wa mbere twagura mugunda kamauri tuwega title ikoragwo yandikitwo mugunda ucio ni hectare cigana uga convert ugakwira atiri mugunda ucio ni eka 20 kana ni githaka kia eka 10 ugeta surveyor agathima mugunda ucio rege kaucokera aga confirm surveyor is good for confirmation aga to confirmira mugunda ari kyo confirm ri tukoya title iria tugeka search tu hamwe tukamenya atirire mugunda uyu ni wa Kamau Associates tu hamwe tukamenya uyu ratwendire etagwo Kamau kana kabuni yake etagwo Kamau no nitwarike kumenya niwe tukagwetia igibande giaku na kera pin yaku tukamba guguthuthuria we na nikyo mothe kabuni ya Golden Dream registered atia twina certificate ciothe ko ogera guciona are they available kana wiragwo hi etera mwaka to gutumira they see available as now ko onogenda hi wa thini wa gutu search thini wa registration cia makabuni ri tuiho twarike gwiko Kamau ri tukaigira kana tugethi thini wa githaka tuweke rugitagwo subdivision tuwekira kiru gitagwo subdivision ri tutaneka subdivision ri surveyor ri akonfirmaga naki umenye ne kuri kiru gitagwo mafu ya thirikari tondu mugunda wothe migunda ikoragwo ya thirikari kogo ci mafu-ini tukoya gicero kiri ithe tike buroko giki ogu giki hana ta ngirathi ino tuoya gicero eno ri umenye mugunda no ukorwo wi round no ukorwo wikarite in hau kuriga we fata ni to confirm kana ukenya mugunda ni wa shape yothe tu confirm atiriri mugunda uyu uguo title irathoma nigo ground irathoma na nigo mafu irathoma eno go tuka kiru gitoko due diligence tukoma Kamau tukaingira kwe nyumba 10 na tukaingira gwe cifo tukamuri cifo ri ni uwe Kamau to omothe in case of any dispute mucokagie gwe cifo tukori cifo omoya atia ena ciana cigana na no atumia igana niki Kamau tondu ando ni mohegire kuri mundu ngira ukana mutumia agucie kairitu na tondu mbeca ri stiri theru tukamuria ni omoya atia ciana ciake ucio atia agitwandikira twakimura ciana icio haha ciana ni mwetekiritie thoguo kana we mutumia ni wetekiritie thoguo ni mwetekiritie muthuri waku endie mugunda mutumia ni gutwagira gitagwo sponsor consent na let me tell you most of the disputes yokaga riria mwarega kwa agree tondu mugunda na njira boy child mugunda na waku kigura no ni wanyu mukendia tu hamwe niguo Kahura riu tu mahauri tukaingira thini wa survey tuingira thini wa survey tutikira mafuiria ne twatinangia mugunda witu tarike gutinangia ri kama uhe mundu etagwo physical planner agatuhe maru tamaina wa mwangi wa korea Nyeri tukahe kire gitagwo mutation scores ithatu ya imwe ya mbere ikagira korea kwa survey ya keri ithia kwa registrar ya gatatu ithia korea kwa amendment tondu mugunda ri twarike kugutina tutinagitwo nyamu tuingi no nginya tunyamu tu tutari na ground
twagitinangia hihi kuringana ore tukwenda 50 by 100 100 by 100 twagitinangia mugunda atia twatinangia mugunda na njira yo twareke gutinangia Kamau-ri tukoya kindu gitagwo consent ni kuga atiriri ati uyu uratwenderia tuthie board ni kuri special board na ni kuri normal board consent iheanagwo nia kana consent muthiaga kuria consent ni thirikari icaguraga gikundi kana athuri na muno icaguraga athuri aitura riu athuri aitura macagura nita uria thirikari thiku ciracagura nyumba 10 athuri makoka makauga atiriri kahura golden dream ri ndirenderio ni Kamau oka sponsor consent haha haya mutumia we ni wetikirite bas magakuhetukiria na magagucainira ukahurira muhuri tu hamwe naguo tukoima hau tuga kindu gitagwo transfer mugondo ukaritwe ni ritu wareke ukaritwe ni ritu ri tukoya mutation iria ndikana mutation iri ithe tiwe na gicero kiria igascanwo igaigirirwo ni DC no DC either ni district tumethara district surveyor ucio no uheanaga kindu gitagwo wikaga amendment na akaheana kindu gitagwo new numbers na agatigwo na copy nigetha riri Kamau kungikoimira kiuria ri gukoria tiriri mugunda wa turangirwo ate no wahetukirie kogu no menya guguothe no turarihira o mundu ena wigiririki kogu ti office mu tutonyaga acha twarike hau Kamau-ri tukoya mugunda uria ndoge kwa amendment warike kwa amendment ri tukaingira kwa mundu gutwo registrar twena kindu gitwo new numbers Kamau taitu ino irari imwe ri ithe under golden dream ikoragwo ikamwira yoragwo ri registrar ba confirm ke aba kuya gucomora kindu gitwo green card nigetha auge arore mutaratara green card ni ndo green card it is a manila paper either blue or green irihenaga history ya mugunda ate mugunda utanoka gwi Kamau agurite kwi waithira nake agurite kwi ng'ania no menye andu ayothe gutire mundu kungeirio ngwara maundu maya mothe tumonaga taitu ino matha taitu tana kanjwo tu hamwe Kamau tukamioya ikoragwo tumitaga koragwo katuga gukanjwo ikigo kina urito tutikahuthire koraga ne kerito makeri ne kerito muno makeri no ucio niguo uma yari ikigo kanjwo ri ona kwaje yerago ikagwo guo iyo ne ya gabata riu uguo ne kuga taitu undu ngimutumira kundu kungi na registrar ne aheo rutha kuma kore kwa district surveyor tondu twina new numbers umenyerera namba imwe no mugunda wa broti 40 riu o broti ni rendo taito yayo haya kogu o broti nigetha yuke taito yayo o broti ina namba yayo nice tu hamwe Kamau muno na baici ciothe cikaingirwo thini wa green card tondu giki kiarikia kuragwo gukanjwo kana kuragwo ri tungi tugutukaga tu subdivision twarikia kindu gitu subdivision cona cingira ri hau niho mwiroreri muigithia acoka kwigwotera title deed yake na ngwira Kamau undu wa mwanya na ikio ndiraria ndina ucamba ugu mugunda wa Malindi ri ni cero nene muno umuthe Kamau I can confirm to you at the mundu wothe ukugura Malindi urigura Malindi kuma riu na guthi na mbere mundu ucio turimuheaga tiga riu na mbere ya okay kiuria ni atiriri na mbere bacon-ini ri ni undu muna na mbere taito-ini aca tondu bacon ciheagwo ni surveyor 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 district surveyor aheanaga kuringana area no neki etagwo tuge ne Kilifi Malindi Ramada ikinyete 2102 kogu ekuwe kuma hau aiga 2103 2104 2105 gina 2120 haria proti shigo kinya tu hamwe Kamau kogu nikore mundu oragia atiriri niki giatumire ngure mugunda kana mwanyirire mugunda na mbere bacon-ini ti undu mwe taito-ini sa na niho ndanyita tu hamwe Kamau kogu ground ri ndi gucenjia tondu surveyor no heanaga namba good haya riu ngwiciragia ndikamathani mekunjitekeria tondu riu ngwiragia atiriri Fred Kahura riu uria process iyo uria title ino kuma Dreams Golden Dreams Land and Properties Limited yuke kuri Kamau Kang'ethe kana ithie kuri Njoroge Githĩnji kana ithie kuri Brendan Dubai kana ithie kuri Peter Mburu uguo niguo riu ngwiragia bas da agura ari iguka riu moko-ini make tugitiriha okay Kamau na twahe ndagika igiri tu okay nguhe undu wa mwanya riu ri rora hau
haha wanengera ndorere thimu yoka editwo ate na wikuruke jiko uguo uguo yes kuma hari iguru ri njoke rugongo nginya thiri icio ni namba ciumite kwa ki icio ni namba ciumite kwa kuri DC ucio kwiraga mugunda wothe wa Malindi kuma broti ya haria na nikirona nduri na 1 2 3 rona we something 1593 1592 1591 cokete ugo ciumite o kuria rugongo umuthi ukamau kimafukire ndari nakio hindi iyo ingiri ingikigirira haha ri gukorwo kwandikiriu namba ici icio ndune giukorwo kina title yes icio ndune tabonyita kaundu kangi haha mwisho ri hena size 50 by 100 ri ikoragwo iki 0. Dona hena namba nyingi hena 0.090 ayo ne icio ni 100 by 100 hana 0.045 bas tigira hau 0.045 ni 50 by 100 okay 0.90 ni 100 by 100 to hamwe to mugunda wa Malindi twaturite 100 by 100 na 50 by 100 kogu umuthi ukiuria ne atiriri umuthi ukamu ungigura Malindi ri igikwenderia mugunda ucio ndakwira offer yo muthi ngirigana rimwe ri utuhurire namba ino ya thimu 0718004455 ri ukona title ri now that's the question na how niho ranjuri nigetha uka kwi Brendan Thufa ugoka kwi Peter ugoka kwi Ngania ukaegwatira title ri tu hamwe aja ihaha kama unaona ru mugunda ucio wina kiria wina namba ya mwisho ni 1593 brotire gucagura tondu ukire mugunda munene ri ngakuhe namba iyo ukona title ri kero tucokanirie hau tondu to namba tu kamau ithe nduona size ndenda title ithe ndwenda mugunda ni title shamba ni title kule kwa Golden Dream maundu ni matatu kamau ugucagura mugunda wende mugunda wigwatire title mangitigana mo maundu ni maigana matatu kule kwa Golden Dream undu wi hakamau umuthi uyu ungigura mugunda uyu 0.045 kana 0.90 ukegwata title ri gukwira kamau umuthi ungigura mugunda nona ihinda ritanyihire mori umwe wakona title yaku okay tu hamwe niki kamau na ndirakura mugunda on riri title deed tondu title tikahuro heanaga title heanago ni thirikari no menye maundu magwa thirikari ti magwa Golden Dream koguo ndikwenda njikare haha guhende toste yesterday na uma na wigiririki tondu kamau ni ngwenda guthiaga barabara ite na bodyguard 10 na ite na andu ingi manyumite thutha no ni ngwenda thayo wa ngoro na thayo wa meciria na thayo wa meciria uga kuma kuri ko tukiambe tuwira tiriri rurimiro waku na ciugo cia kanwa gaku nicio cikuigegera tirine cigagutua mundu good wa mucofio na ugi ohoro nundu ri kwanyu wa mwanya mwirahagira mwitiagira naguo murita Golden Dreams Landed Properties Limited mundu atangi ukora riri Kamau and Njoroge Lands thengi muno Kamau undu wa mwanya ona niguo citwaria ati gura mugunda wigwate title deed yaku igithia hamwe na ithue na guti hindu ugaconoka toro uguo Kamau ati handu hothe ithu tukwendagiria ni hakorwo hakinyotora nyota yaku ya gutigirira ati we no akorwo kigwatira kiria wendaga muno tondu andu maguraga migunda ni undu witu mistiganite ni kuri mundu uguraga mugunda akorwo agisettle family yake na makorwo makiambiria wikaro number 2 ni kuri mundu uguraga mugunda nigetha hihi akorwo akiambiria muturire wake na akorwo githina na mbere number 3 ni kuri mundu uguraga mugunda ita investment koguo andu ayothe ni tuma includete either thini wa project yo turedi kuri mwana matu ndakura atiriri matu Ayana Gardens today's offer aboy na beno ya thimu 0718004455 turendagia ngiri magana meri ma 80 but umuthiri gukwenderia ngiri magana meri ma 50 instead of 280,000 no kure mugori wa cash ne ngiri magana meri ma 40 kure mwana wa Malindi ri kiage 50 by 100 tukwendagiria ngiri gana rimwe ya 20 inclusive of title deed ati gutire ciringi ingi ona imwe we ugakorwo kiruta no muthi kiake ugia 50 by 100 gukwenderia na ngiri gana rimwe inclusive of title deed urafatara gwika atia 0718004455 undu wa mwanya ni atiriri we hauri tugathie Malindi tariki 16 kiumia giki gigiukite koguo urafatara ko book na 35 niga tukorwo tugigutwara kure mwana wa Malindi na ngwire atiriri nake muguri wa 100 by 100 twendagia ngiri magana meri no handu ha ngiri magana meri ri umuthi offer gukwenderia ngiri gana ria 70 na to oguo mugunda ucio wothe to bacon number wina title number iria iretanyihiire warikia kuriha ria morio mwetu
na nĩ ngacoka haha ngwĩtĩra title deed yaku ngakorwo ngĩkũnengera title deed yaku na ndigĩre atĩ ũndũ ũcio no akorwo gĩkinyanĩra koguo ũrabatara gũtũcera thĩinĩ wa wabici itũ kũrĩa mwena wa Ruiru BD House ngoroba ya 3 na wona wakinya kũndũ kũu rĩ kana ũgĩtũhũre namba itũ ya thimũ o harĩa hothe ũgĩkorwo rĩ na ũngĩenda nginya mabu no tũgũtũmĩre ũngĩenda kwana andũ aitũ othe no tũgũtũmĩre kũgerera namba ĩno ya thimũ 0718 00 44 55 0718 00 4455. Mambo ni tatu, chagua ploti, pata title deed. Asante thengio muno Kahura uhuthira time wega ndagika ciaku itiuraga ndacokia ngatho kama ciathie wega uria kwagiriire na ndacokia ngatho niguo ni undu wa kunyamukira na maundu mothe ri tugakihokera Ngai tondu bururi ni mwega riu ni ihinda ria kurima koguo kwa Golden Dreams tugatigirire Golden Dreams Land and Properties Limited it is your home and your comfort. Asante reke tukinyie hau nigetha tugie na ihinda ria kurora maundu ma wendo na muturire na muikaranirie ndeto iria nie na Njoroge anga tutacue muno no tutarirwo no twirirwo na thini wa studio tuna Jane Kiruthi ne mutarani turi horo wa andu athiko ici marenda atia makiheana date ni ndehereire horo wa date no ngukorwo guko ngithikiriria horo wa date cia matuko maya ndirona maikaire handu kamugeka-ini ngiciria ona itianga no cikieherio aikare mugeka-ini ta anyway titago kukumago